Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ikundi cia ategi a thamaki mwena ũyũ, mĩgũnda ĩmwe ya mahũa ĩkĩrĩte mĩberethi mĩarie ya kũgucia maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, na mĩberethi ĩno ĩragucia nginyagia thamaki iria nini, noguo gũcũngĩrĩra ũnyihu wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Andũ arĩa mategaga thamaki maratega na njĩra iria citagĩrĩire, mategaga ũtukũ, amwe ao makandĩka athuri aitũ magakuĩra kũu, ciana citũ cigakuĩra kũu nĩ ũndũ wa gũatakwo nĩ hippos. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũcirĩra maũndũ megiĩ ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha, ategi aya marathingata thirikari ya kaunti ya Nakuru gũtigĩrĩra mendekithia marĩa ikundi ici iheanĩte nĩ makinyanĩrio, no ũmwe wamo nĩ kũhingũra njĩra cia gũkinya iria-inĩ rĩrĩ iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka nĩ mũingĩ, no ikahingwo nĩ aigithia kĩũmbe. Ũthii wa na mbere kana ũhoro wĩgiĩ economy nĩ ũgũkorwo wĩ thĩ mũno, tondũ gwa kũgerera nĩkuo thĩna. Tũngĩhoya corridors icio cihingũrwo na beacons icio ciĩkĩrwo, na nĩgetha beaches ici cituĩke gazetted, na nĩgetha nginya tũhote gwakĩrwo nĩ thirikari permanent structures iria igũtũma tũkorwo tũgĩka maũndũ ta ma gũ-process thamaki, value addition na maũndũ mangĩ mangĩtũma tũthondeke wĩra mũingĩ mũno makĩria, na nĩgetha ũtegi ũrĩa ũrategwo mũru wa thamaki nĩ gũkorwo ũrategwo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ ũkũhota kũnyihanyiha tondũ he njĩra ĩngĩ ya kũhota gũteithĩrĩria andũ acio gũkorwo makĩona riziki na njĩra ĩngĩ. Kũnyiha gwa thamaki iria-inĩ rĩrĩ oho gũkĩgiritanio na kuongerereka gwa tũrĩa nĩme ũtegi-inĩ wa thamaki arĩa marahũthĩra ikĩro iria citagĩrĩire cia neti cia gũtega thamaki. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.